Good morning, Roshini Rwega ndiracokeria Ngai ngatho na ngacokia Ngai ngatho ni undu wa muoyo waku na ni undu wa gugukiria Roshini rwa muthe tukamwambararia na tukamugoca utire Ngai ungi uhana take tondu tigane wetu tingiri haha. Good morning, it's a Monday morning. Tugukorwo tukiambiriria wiki ndathime na wiki ina maundu mega Ngai atwarire. Ngakwiraga hindi ciothe iraga Ngai akwarira wiki yaku na muthenya waku tondu ungiira na ngoro yaku ni urikoragwo kiinamia ngoro yaku. Ndukanetikire kuinamia ngoro tondu wi mwana wa muthamaki na wi murathime in Jesus name. Mikereka ria gukorwo tukihona na tukimenya mirimu iri tuthumburaga na nigetha nake rigitari akorwo gitutwarithia ikinya gwa ikinya tumenye atiriri mirino itu tondu ikoragwo ithumburitwo ni mathina maingiri ingikorwo ikihona atia no muthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa hyperacidity agakimenyithia ni imwe ya mithemba ya ulcers iri ikoragwo igithumbura mundu. Tugukorwo tukimenya hyperacidity niki ugaikorwo mundu umwe gwa ndariaga nyeni ndariaga matharu ndariaga waru ingiria waru kana ngwaci ni ngiaga na kinyiria kana na kirungurira ni gukorwo agitwira atiriri mau mothe niki no bredaya. Dagitari Daniel Githinji wa Breaking News. Yes. Uhoro waku iti moru kwanyu ni kwega gwitu ni kwega na gwitu kwina mbura ii aya ikurajiririo kura muthenya wa ira na ona kwarara gukiura no timena yothe iraura niguo ni kuria kurathime kawa sukari ni kurathime umira mwena ucio kana umira mwena wa sukari watiga gukiura nie ndigire gukiura ala so koguo kuma na mbura ona barabara-ini ri ni tukwehagirira mai maria yes nake Ngai ni mwega muno tugacokia ngatho na tugakunyita ugeni muno ni undu wa guka ndukimageithie kamera na mbe mume umaririkanie ritwa riaku. Ndageithia erori yothe akameme haria hothe muri itagwo Dr. Daniel Githinji kuma kwa Breaking News Clinic. Dagitari turaririria uhoro wa hyperacidity na hyperacidity wajira ni mithemba ya ulcers. Ulcers kaikoragwo cicigana. Ulcers ni mithemba itano na thiini wa mithemba ino itano ri tugaga ni kuri na gastric ulcers. Gastric ulcers iyo ni riku na niyo riu tungiuga na githungu niwe hutanitie na kiugo hyperacidity ito ni gastric ni acid. Number 2 kwina duodenal ulcers. Yes, ikoragwo thiini wa nda. Duodenum ni nda ni nda. Kwina peptic ulcers. Kwina kindu tureta peptic nayo ni yaki peptic ulcers ri ikoragwo iguru ria esophageal. Todo esophageal ni ulcers ri ikoragwo ha throat-ini. Ungigwa mundu ena ironda ruma ironda cia kanua hena ironda ciake cia haha uguo mumero-ini tuciitaga esophageal. Ikosago mumero naguo tuitaga esophageal. So koguo igakorwo ihaha uguo iguru koguo ti ulcers iria cina guku thi ni ulcers iria cina guku iguru. Duodenal ni ikoragwo ya nda niyo ni nda. Kwina peptic ulcers still ni iga iguru wa nda mara-ini hare marama-ini manene na iguru. Ino duodenum ni na thi na mostly tugaga andu makona ulcers kuma nda kwambata na iguru. Riu ici ingi tucitietaga ulcers. Mundu agikorwo na hihi na karonda njira-ini yake oro no tugire ena hemorrhoids tutingimwita ulcers. Tondu ulcers ni ironda. Ulcers ni ironda no ki thiini wa mwiri ki ina part ya mwiri koguo tirauga haha uguo iguru kiu tugitaga wound thiini wa njira-ini iyo ya irio ni ulcers. Ikoragwo ikosetwo ni ndu. Ulcers ikosagwo ni kindu tureta H pylori. Iyo ni bacteria. H pylori ni bacteria. Na ungikorwo ina H pylori ri kana hihi ni gukorwo iyo niyo bacteria ikosaga ulcers. Koguo andu aingi urakora ati mena ulcers ikoragwo ikosetwo ni H pylori. H pylori ni ndu nekehagwo ni ndu. H pylori ri ni bacteria. O mundu wothe ni akoragwo na kindu tureta H pylori ni bacteria na no ukore nginya mwana ina H pylori. Na ni tugaga iyo ni gukorwo thiini wa colon ri kana thiini wa njira yaku iri ya githiini keirio kana kuma haria wamereria ri riu ngikara mathaa meri utaritie na mundu niguo ugukora wahingura kanua ni urona hena to mucus kana ni urona hena tunyamu twana rurenda ni kuga ati icio ni bacteria iria njega. Koguo ngiria kindu ri nigetha gikinye thiini wa nda ri kigeraga through bacteria koguo gitihutagia mara bacteria iria ikinyiha ni ndanyita ati ni ta lining mucus
nigetha waria kindu gitikaharure nyama icio gitikaharure nyama icio igaikuruka kinyororokete na nikio icio ni bacteria icio iko bacteria na ciko ci good bacteria na riu bacteria cinginyiha uria irio no cihutie intestine kana no cihutie karaini karia wall na ciahutia wall hasa iria cina acid mundu ajikia kuigua ni ndirahia ni ndiragia na heartburn aginya mundu ni akoraga ni muthuri munene na hinya muno no ni ainamirire ni guturwo ni ulcers. Urauga ati unyororoka ucio kana kinyamu iyo ikoro hana kimira ni itaithagiriria mundu ndakanyitwo ni irio ni ulcers nigetha njireo nyama ici itikahutanie tondu irio itifati gukorwo ikihutia direct kwa intestine niguo koguo hana yakona mucus iyo riu mucus iyo ingikorwo ni yapungua tukoraga mundu ucio ni anjia kugia na tumathina twa nda ni araigua ndeo ni raiba ni araigua yani ni aigua ndrenda kuria kwi tumathina wanjigiriria ikoragwo iyo ni common condition ni gathina ga kawaida no after guikara gwa kahinda niguo thia stage 1 and 2 niguo koraga ati ni anjia gutuika riu ni urabatara gukorwo kinyua dawa no stage 1 and 2 ndiko ithina muno no stage 3 tuga mundu ucio ni anjia gubatara gukorwo kinyua dawa tondu riu acid ya dawa ni too much ndangihota kumanage na hihi mikarire ya mundu kana mirire ya mundu mundu wakorwo hihi ni aranyua dawa no korwo hihi ni aranyua dawa ta cia malaria na wage kunyua uria wiritwo ni ndagitari ungiha kunyua dawa icio wega no wikore wina ulcers koguo nyamu icio ungiaga no uhitanie mawathi ma dawa makorwo ni mumekuria rurenda ru rukoragwo rurigiceirie kiria njira ya kuirio haya turathie na mbere na gukorwo tukiaraniria na ndagitari wa breaking news ne hani getha gukorwo agitwira maundu maingi megie muturire mwega na uria tungikorwo tukinyihanyihia mathina ma ulcers na ulcers ni iriku na irehagwo niki na nigetha ukorwo ukinywa ndirakwira atiri no ukorwo kiuria na nigetha akorwo agikumenyithia thina waku koragwo wi hakuhitukira na mbeo thini wa maguru ma TV na gwiraga hindi ciothe reke mundu uria munwaru akoragia na nigetha agakorwo akimenya thina wake wi hana nigetha tuhonanire o ithuothe. Haya tukwaragiria uhoro wa gastric tukwaragiria uhoro wa gastric iyo nayo ni iriku so ndia turauga uhoro wa gastric ri thini wa mwiri wa mundu ri hena maundu meri turoraga niguo na maundu maria maturoraga ni riri hindi ra mundu agia na ulcers ulcers nigetha mundu tuge mundu ucio na ulcers hena itengo igiri ithatu ni lifestyle ya mundu no ukorwo hihi kuri mundu uyu gucagia thigara na thigara no icungiririe gukorwo mucus iri githira na riu gikorwo thigara no icungiririe gukorwo mucus iri githira ni wega kurora muno kana kurora muno kire urahuthira na murire waku wa irio na kwaje hindi andu ingi makosetwo ulcers ni athire kwi ndagitari akirwo anyue dawa after kuria akia kunyua dawa after kuria ndagitari ni amenyire dawa ino ibatie kunyuo after urite riu mundu ucio akiaga gukorwo arite kana akioverdose dawa iri gicina mucus iri gipungua yapungua mundu ucio gikora ringi ena heartburn kana ena ulcers no koguo ne tuga heartburn ikiaje iyo no dariri taru ni ukoraga mundu agakora nda yake ni ribite ina gas nyingi na niramucina thina ucio akosire ringi na muriro wake wa irio kana H pylori bacteria ria kana hihi ukorwo akithire kwi ndagitari akiheo dawa akia kunyua uria kwagire kana kunyua koguo uria mundu eragwo athirirwo dawa ni ikoragwo cia maana muno ungirworie kana ndukage kuria no ria tuyandikagira mundu ndakora nyua dawa ino urite kana nyua utarite ikoragwo ndagitari riu ni akoragwo akimenya ati dawa ino nginyua utarite ni go cause thina uyu tondu dawa nyingi ni ikosaga side effect ni tondu wa gukorwo ndunanyure wathirirwo ni ndagitari na hii side effect yo ndiguka muthenya ucio iguka thutha ringi wa mieri 3 kana mieri 2 koguo ndugucokia meciria ni dawa ira wanyuire koguo ni wega tukauga ati ndagitari wandikirwo ni dawa ndagitari nyua oguo ndagitari akwandikira menyue guo tareke ngurie ti ndagitari irio ni ikosaga ulcers ona irio ngia taru tuga atiriri no ukire irio ciaku ri tia kuria torathama andu itu mariaga uru muno na ndirauga nigetha menye mundu ni ria uru ri ndungire irio thaa 4 cia utuku
ũkũmenyitha 4 na ndagĩka 10. So angĩkorwo ũguo nĩguo gwĩka, what will happen, wakoma hĩndĩ warĩkia gũkoma, ndere ũguo irio iria warĩ hasa gĩkorwo nĩ ta indo ta nyama ti njũru, no wamĩrĩe ũtukũ ũcoke ũkome, no ũgĩe na acidity, rũcinĩ ũgĩũkĩra ũigue ndũraigua tongĩrĩa kĩndũ, tondũ ndiria ciraikarire ndo ũguo, kwa tuga nĩ wega itinathĩka. Nĩkĩo tuga hwaĩ-inĩ geria kũrĩa kanyamũ kanini. Kwanja ũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna tũmathĩna tu nĩ twakwanjĩrĩria. Ũmenye acidity no ĩkosi mathĩna maingĩ, ĩyo nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mathĩna. Tondũ tugaga ona hĩndĩ mũndũ arekwo test tugaga mũndũ athimĩrwo pH nĩ rũcinĩ, nĩgetha tũmenye pH yaku nĩ 6.5 kana 7.5. Yakĩria hau mũndũ ũcio na thĩna. Koguo andũ aingĩ mena tũthĩna tu ũguo, na nĩ makoretwo magĩkorwo mena thĩna wa acid nginya ĩgakinyĩra handũ ha kũrehe mĩrimũ ĩngĩ mĩnene. Kũrũngũrĩrwo no ũndũ nĩ thĩna wa acid? Kũrũngũrĩrwo nĩ thĩna wa acid. Ndũngĩrũngũrĩrwo ũtarĩ na thĩna wa kĩ? Wa acidity. Ona na acidity no rĩ, most of the time andũ aingĩ makoragwo na thĩna wa acidity makoragwo nayo rũcinĩ, na hii arĩa kĩndũ fulani, tondũ nĩ kũigua mũndũ anyuaga soda nĩeka atĩa, indo ici ciĩ gũkũ ciothe njega tũrĩe, ona sukuma wiki nĩ njega, no ũngĩkorwo hihi wĩna thĩna wa acidity no ũkorwo ndũngĩrĩa indo ciĩna acidity. Na tuga hĩndĩ ĩyo angĩkorwo nĩ wa realize wĩna thĩna wa acidity, amba wambe avoid indo icio ciĩna acidity. Warĩkia ku avoid indo ciĩna acidity, seek for, ona tuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre rĩaga ũũ, nĩ ũgũtarĩria kũringana thĩna waku ti mũnene, no manage na irio, no rĩaga ũũ no wĩhererie mathĩna mangĩ ũka baadaye. Thĩna wa ulcers nĩ ũhonagwo completely no karĩa indo irio ũtarĩaga? Tugaga mũndũ na thĩna wa ulcers nĩ tũmathĩna tũrĩa tũnini mũno. Ulcers mũndũ abatiĩ gũkorwo, nona kuma thikũ 3 nginya thikũ 10 nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhona ulcers. Ulcers ti thĩna mũnene, ti chronic ta kina cukari na pressure na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ulcers nĩ gathĩna kanini mũno. Kĩrĩa gĩ thĩna mũno na andũ matiendaga gũ seek treatment, masika kũmanage atĩ niĩ ndĩrenda kũnyua gatawa gaka antacid, nyuaga gaka ndarĩa kana nyuaga gaka o mũthenya, mũndũ ũcio nĩ aiganĩrire na gatawa kau. Koguo mũndũ ũcio athiaga kũnyua nako, na rĩu gatawa kau kanyuagwo thikũ nini, nĩgetha hihi nĩ woka kũrĩ ũtukũ, nĩ wona ndagĩtarĩ ndagĩgwĩka endoscopy ũtukũ. Ĩkoragwo tarĩ first aid? Ũkũheaga mũndũ tarĩ first aid, rũciũ rĩ agoka atarĩte, tondũ kuma hwaĩ-inĩ rĩ tuga pH twendaga gũthimĩra rũcinĩ. Koguo mũndũ ũcio gũkĩte hwaĩ-inĩ kana mũthenya na nĩ ekũrĩte na kĩrĩa arĩa nĩkĩo kĩamũrehera acid. Koguo kũmũhe ndawa ya antacid, ni antacid ti kũmenya thĩna wake ũrauma ha. Koguo nake igua nĩ goka wega rĩ akaga gũcoka. Nĩ ta kũnyua panadol. Na rĩu nĩ ona nĩ agũcoka wamũhe tũtawa 3 kana 4, rĩu tũgũthiĩ thikũ 5, thikũ ici 5 rĩ akaigua ningĩ nĩ ahona, na kĩrĩa arĩte rĩ no ũkorwo ndanacokera, agacokera rĩngĩ thutha wa wiki 3. Eciria nĩ ahona. Haya, tũngĩkũrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ironda icio cia nda rĩ, ũrigitani wa ironda cia nda ũtĩkaga kahinda kaigana atĩa, kana hihi rĩrĩa mũndũ arwara mũno rĩ nĩkĩ kĩũru kĩngĩhanĩka rĩrĩa waikara mũno ũtarigitĩtwo? Tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo na thĩna wa heartburn rĩ, kana akaigua nda yake nĩ ta imbĩte rĩ, kana agetahĩka rĩ, maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, nĩ tondũ wa hyperacidity rĩ, tugaga maũndũ marĩa mangĩ happen. Hyperacidity ya kaigũrũ ĩkũrehe ulcers, esophageal ulcers yake yahogwo igũrũ. Oguo ĩrathiĩ no ĩ-create ulcers mũmero na ĩthiĩ ĩikũrũkĩte nginya nahau kĩanda. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũgĩa na mathĩna ma nda, tugaga mũndũ ũcio ndarĩ na maica maraihu mũno. Ũngĩkorwo na andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma nda nĩ makoragwo na mathĩna mangĩ baadaye, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na thĩna wa nda, tugaga pressure yaku no ĩkorwo nĩ yanjia kwambata tondũ wa mathĩna ma nda na cukari waku. Ona tugaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũrakora hihi mũndũ ena cukari na wĩ igũrũ, wanakora mũndũ ena cukari na wĩ igũrũ, nda nĩyo yambaga gũthũka. Kĩrĩa ũrarĩte ira nĩkĩo kĩambatagia cukari. Koguo ti kĩrĩa ũrarĩte ira nĩkĩo gĩtũmaga cukari kĩkatĩa. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathima cukari, patient akwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩranyuĩte gacoda thĩinĩ wa party. Koguo nĩ ũĩ tondũ ũngĩnyua kĩndũ gĩna cukari nĩ kĩrambatĩria cukari wake.
koguo taru na mundu angioka cukari wake wi iguru ni umuragia nike kurite na kurite thutha wa ndagika cigana niguo mundu ucio gikorwo ekurite thutha wa ithaa rimwe ukamenya wega cukari uyu wambata ni tondu wake koguo kamuhe ihinda ringi ithaa rimwe kire kurite rigithie thi ukamenya cukari wake ni urikuruka. Tareke ngurie ndagitari kuri andu makoragwo ena iromo tari hiu ugakiona mundu ukarigwo mundu ticanga anyuaga mundu rimwe ni uramuona tari rimwe ni ndunihirire muno rimwe ni ukoragwo withina wake ucio. Tugaga atiriri acidity ya bata ni thukagia mathina ma magego. Number 1 ni cinaga acidity ugo igwa ni acid ni kindu gicinaga riu githia gicinite iromo ndekorire na pastor ngi na ni pastor kwanja ahanite tari mundu wa mung'ari tondu acidity no ikarite kwa kahinda kanene agakorwo ona ndangĩrĩirio hwaini ari arita rimwe na kare indo iria selective irio ciake acidity yo ni thiaga gathie thukitie nginya ini koguo ucio ni thina ukoragwo wi munene na waikara na acidity umenye maundu meri. Number 1 ni guthukia ini. Number 2 wathi na mbere na kunyua dawa cia acid kiria ciekaga immunity yaku ithia gethiaga thi koguo gukorwo mundu na acid na kuigino aiginoga mathina maria mangi cause mathina mangi mugia muturire-ini koguo mundu ndakana iginoga thina ka acid. Taru mundu ni aiguaga akiegetha ukaigua tari kamucina cinogoka riria weruka uguo ukaigua kindu gioka tari kiragucina haha uguo githuri-ini iyo ni acid. Nona acid icinaga haha iguru na andu ni makoragwo magitofautisha thina wa githuri kana thina wa bronchitis na thina wa acid. No acid ni gucina icinaga na acid icinaga especially ungikara ringi utarite ni ukuigua ni ya gucina koguo no rire kanyamu gatare na acid ngethe atia itia gucina kana unywe kindu kuri mundu ngenyua mai mucine makiria tugaga hindi yo ra gucina ri umenye loko dikinyite level ya kurehe acid ulcers hindi yo ranjiria gucina ri hanyuka kwi ndagitari amenye solution ni gweka itana kinya ulcers tondu kurigita ulcers gukorwo kwi thina munene kwa nja ya mumero-ini na no ithi uguo ikorwo ati ndira cause no anje nginya ku lose weight na wakorwo tondu hatiri kindu kirahituka haria na kiria kirahituka hau ni kirathukira mwiri gitirathika uria kwagirire tondu acid yo ni njuru muno icinaga korwo acid yo no irutwo ikirwo handu plastic no ne gicina plastic enda-ini itu tondu icinaga igatuika kironda. No nyende kuria tiriri tutanacoka hau haha H pylori iromo icio wanjitwira uhoro wacio citunihiriire mundu akahana ta wa mung'ari ni ihonaga after acid ira kuhona ri ni cikuaga kahinda tondu ino ni yakosirwo ni acid wakora ri uguo acid ni yakosire mathina ma magego nginya ni ukoraga mundu nginya aranunga kanua riu mundu ucio ni akinyite level ya ulcers turukununga kure ni ironda icio iranunga thini wa nda koguo ni gukora mundu ucio ni aranunga kanua na mundu uyu aranunga kanua ri atangihona ulcers ironda iria kironda kiu ndenda ukioe kina thini ugikire kironda ta kihaha uguo kironda gia kawaida igiokana kironda haha uguo ki open ni kiranunga so koguo nakio kia thini no guo kinungaga niguo riu ona ndaingi matindaga makihuthira mikinyi ati atige kununga kanua mundu ucio ni kironda kinda na riu nigetha kironda kiu kihone no nginya amenye one ndagitari amuhe dawa iria ciagiriire hindi yo aranyua dawa ni ekubatara ku avoid indo ciothe ciina acid arikia gwikaguo ugukora acid icio ri mathina macio ni mekate ni mehera arafu ulcers ndauga ti chronic ti HIV ti cancer nona kwina colon cancer na riu tondu gaka ni gathina kada kanini ri ino ndirira yakinya colon cancer koguo ti kindu ungitinda ukimakio nikio muno mundu wina ulcers ri the worst ni maundu mariku kuri mundu wina ulcers utahikaga thakame ni mundu ria wina ulcer stage thiete muno ri ni ma sign iri kwakoragwo nacio. Number 1 mundu wothe wina ulcers hatari ni ya kugia mirimu ta pressure shukari na mirimu tari uguoya tuna pH ya mundu ya batari tukoraga ningi iragucia kindu kiretwo uric acid
turona nginya memory tumathina tuingi muno tukoraga twikatia immunity ya mundu hindi yarikia kugia thi tukoraga ati mirimo yothe no ikore kimunyita hindi iria immunity ya mundu wothe yagia thi we kamurimo goka kana niwe itura murimu wothe ungiuka thiini wa itura niyo tutestagira kana kwina murimu tuona ngania ni murwaru kwina outbreak kwina murimu ukite ni kuri andu a muthemba ucio taru thiini wa kawasukari turoraga hari arwaru mokaga ukamenya kwina outbreak tondu we niwe wambagirira kiria level yake ya kuhurana na mirimu mwiri-ini yake ni yaguire ndangihota ngikuririo uhoro ngino nyende gukorwo ngimenya atiriri H pylori ino riria mundu arwara ni ukoraga ni arario ni nda muno iyo nayo bacteria yo njuru ri itirigagwo ni ndu irehagwo ni ndu ya H pylori tondu agitwira H pylori mundu ni ari nginya mwana tugaga atiriri bacteria ri ari H pylori ni bacteria ikoragwo mundu wothe no agie iyo riu ndirabatara ati ni urire kana ndurire no H pylori ni ka bacteria kanini muno karia uthia kwi ndagitari agakuhe ndawa taru kwina kindu tureta blood bacteria ndawa irio nyuaga cia blood bacteria na H pylori no ta ndawa imwe na ngithikiriria ndora mena ulcers manyuite H pylori kit ya mbere ikaguthira tondu ni yakinyite level ege ya gukorwo riu ni ulcers riu ndurabatara kunyua H pylori kit peke yake urabatara kunyua H pylori no nyue ndawa ciake cia ulcers tondu ino H pylori ri ino ni bacteria iria causaga ulcers riu koguo ni yakosirwo ri ndivi na ulcers we koguo ngenyua H pylori kit ri ukunyua no tigwo thina uria wari naguo ri agikorwo ni yakosete thina ungi ndagitari angihota ku differentiate tondu kuri murata wakwa wakuire aturite athondekeirwo H pylori na thutha muthia aragirwo ni colon cancer ungi differentiate atia indo icio cieri number 1 tuga atiriri hindi ria tura treat mundu H pylori ni turutaga thakame tugathimira thakame tukamenya niki mundu nakio tondu no ukorwo wina blood bacteria na uria blood bacteria ikaraga na uria typhoid ukorwo nayo kana amwemba no ciko cina ndariri ta irahanana taru mundu na blood bacteria riago ni mutwe akario ni nda na kana agakorwo ena acid nyingi thiina wa nda na mutwe ni urakuria koguo iyo ironania mundu ni ciina acid still wina typhoid no guo na still wina amwemba no guo riu kiria twikaga ni ati tungika test ino ya turauga pH turore pH especially in the morning no tumenye kana we ni blood bacteria we nayo kana niki we nakio number 2 igikorwo ni tweka icio ciothe no twikere ya mwisho tugaga endoscopy endoscopy ni test ira twikaga leo tureka 4D tena tureka 3D ukahura mbica thiini wa mara-ini maria wahura mara maria ukona atiriri kana hihi mundu no akorwo ni ironda nacio na ugikorwo hihi niwe ndwikitwo endoscopy niwe wega gwikwo endoscopy kana colonoscopy nigetha kumenyeke ulcers ni ulcers wina cio kana niki wina kio haya turathi na mbere na kwaraniria na Daktari Daniel Githinji wa Breaking News na ndirenda gukorwo ukiuria ciuria ciaku uhure thimu kuhitukira namba yo maguru-ini maku na nigetha urie kiuria kigie uhoro wigie ulcers kiria ingikorwo igiguthumbura tuhurire thimu na nigetha ucokerio na nigetha ukorwo na anja ya kiria giguthumburaga o tugithiaga na mbere njurie tiriri ndagitari twetereire thimu ulcers ri nigetha ugiriririe bacteria iria njega kuninwo ni iria njuru kana nigetha ugie na ulcers ri ni maundu mariku magirie gukorwo kana wagirie gukorwo wina irio iriku mucii tiga mundu wina acid ri ni tugaga maundu mothe twikaga ngari ni yandikitwo speed to 10 ngari nyingi ni guciandikitwo kana 180 tutithia na 180 niguo no ni yandikitwo guo koguo ni twikagira kindu kiretwo mubango hindi ria turari irio citu ri no ukorwo hihi ukiona ni ngurite kindu kina acid ndirabatara kuongira kindu kina acid tau ni twira mundu ndakanyue kahwa na nyue dawa especially ina acid nyingi itigatwarane mundu ucio ndari na thina reke tuoe thimu na nigetha tukorwo tugithii na mbere hello Munyiri Wagati witu kuhana atia
Gũtirĩ na ũru mwana wa Thika. Nĩ kwega. Mũno kwagĩrĩte mũno nginya mbura kwĩnayo. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ngeithĩria ndagĩtarĩ hau. Nĩ ageithĩka ndagĩtarĩ nĩ wageithio. Ndagĩthĩka mũno. Nĩ ageithĩka. Rĩu nĩ reke ndĩmũrie kĩũria. Mũrie. Niĩ ndĩngoragwo na thĩna wa nda. Na wangeci witũ niĩ ndingĩrĩ irio handũ hothe. Nĩguo. He arĩa specific atĩ nĩho ndĩaga. Nĩguo. Tondũ ingĩthiĩ ndĩ handũ hangĩ either njigue nda yakwa ĩtarĩ njega. Kana ngĩruruma nda. Nĩguo. Kana ingĩrĩa handũ hangĩ ngaigua acid yakwa nĩ yambata. Ngaigua ngĩrũngũrĩrwo ũru mũno. Ngaigua ngĩhĩahĩa. Nĩguo. Rĩu ngamũria atĩrĩrĩ, nĩ mĩrugĩre ĩkoragwo ĩ mĩũru ĩ? Reke atwĩre. Kana nĩ nda yakwa ĩna thĩna? Nĩ egũtwĩra ikara o hau Mũnyĩrĩ. Aya. Asante. Tuwe thimũ ĩngĩ. Hello? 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 Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Dawa ngware. Wĩtagwo atĩa? Naomi. Ũyũ ndagĩtarĩ ndũkĩarie nake. Ngũkwĩra gataru mami witũ ĩ. Arĩ na thĩna wa cukari. Na rĩu angĩ akorwo na thĩna wa cukari ĩ. Na pressure yake gũthiĩ igũrũ. Nake arĩ na mũrimũ nginya thakame nĩ ĩraga. Ũcio ũngĩkorwo arĩ thĩna ũrĩkũ? Nĩworia kĩũria nĩwaigua. Ndagĩtarĩ nĩaigua nĩegũkwĩra. Thengiũ mũno. Ndiũĩ ka hena thimũ ĩngĩ. Hello? Wangeci? Yo. Mũrega na ndagĩtarĩ? Tũrĩega mũno, rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Nĩ rwega mũno. Ndagĩtarĩ ũmũrie kĩũria yũyũ. Sawa ndagĩtarĩ. Rĩmwe nĩ njiguaga nda kana kĩndũ kĩrambata haha igũrũ gĩgakinya ta haha tarĩ haha mũmera-inĩ, no ngĩnyua kĩndũ hingo ũkĩnyua kĩndũ kĩu kĩ igũrũ rĩ, ũiguaga kĩndũ kĩu nĩ ta kĩragũita ũkaremwo nĩ kũmeria. Na tũtarĩrie ndagĩtarĩ nĩ thĩna ũrĩkũ. Arabu ũndũ ũcio wa kerĩ rĩ, no nyende kũmenya tarĩu tũteithie mũingĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria TV ĩno ya bũrũri rĩ, kana ũrĩa ũrerorera rĩ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ atwĩre nĩ mwena ũrĩkũ mũndũ egiĩ gũkoma naguo wona arĩa irio, tondũ nĩ njiguaga nda nĩ ĩrĩ mwena ũrĩa ĩkoragwo naguo wa irio. Mũndũ egiĩ gũkoma mwena ũrĩkũ. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, hena mũndũ ũngĩmũũrĩria, hena mũndũ ũngĩenda kũũrĩria kĩũria ha ndagĩtarĩ, please ndagĩka ĩmwe please. Nĩ oke orie. Hello. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ũria. Mũthuri wakwa rĩ. Nĩ akoragwo na thĩna wa kĩrĩa athiĩ kĩoro rĩ. Akauma thakame. Ũcio ngwenda kũmenya angĩkorwo wĩ thĩna ũrĩkũ. Reke tũcokerio thaa ici ikara hau. Haya. Nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria ndagĩtarĩ nĩ ũĩ wĩna ciũria irĩkũ, na nĩ twakĩnyita ciũria ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria thaa ici. Twambe tũhurũke tũcokererie, ndũgathiĩ haraya, na nĩgetha ndagĩtarĩ acokie ciũria ciaku. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũkũhona tondũ Jesũ nĩwe rĩgĩtarĩ. Wĩ wa bata no tũgũtonga in Jesus name.